Nĩ ngatho mũno Gitonga wa Wambui na nĩ matogo watariria ũmũthĩ tũrakorwo tukimurika ũhoro wĩgaine na itemi rĩa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thirikari na ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe a mbeũ njĩthĩ gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Dagoretti. Hihi no twanjie nawe no kwĩrĩria haha twanjĩtie na rĩtwa, nĩ ũrona ta mbeũ njĩthĩ maranyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa thirikari? Kwa marĩtwa njĩtagwo Mĩrũ Wanjikũ Karanja, nyumĩte Kawangware. First of all no njarĩrĩrie ndeto icio ndĩ ta mũyuthi. First of all sisi ndo tuko kwa ground. Thaa icio ona mũndũ mũkũrũ kũmũria maũndũ marĩa marekĩka ground ndangĩkwĩra. Number 2, job opportunities hakuna, kazi hatuna. Tuthomete gũthoma na certificate ci nyũmba, ona ũgakĩrigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ. So mwĩta andũ akũrũ nĩ mũbataire mũkĩhe youth opportunities, at least makona mawĩra mararuta. Hihi nĩ mendekithia marĩkũ ngĩenda gũkorwo makorwo magĩthingatwo thĩinĩ wa kũrehe mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gũtua matua thirikari-inĩ? Ni first of all ingiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ wothe ũthomete rĩ nĩ akorwo akĩheo wĩra. Ũrakora thaa icio tahakanĩte gũtirĩ wĩra ũngĩthiĩ, na hĩndĩ ĩyo ũrutĩte wĩra mũnene, nĩ ũthomete, nĩ ũthiĩte universities but nĩ wĩra wa tũhũ. Nĩ ngatho hihi no twaranĩrie nawe kuhĩrĩria haha twĩre rĩtwa rĩaku na harĩ bata mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩnyita itemi thirikari-inĩ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Boniface Irũngũ Manyeki, ndĩ mũikari wa haha Kawangware Dagoretti. Na ũndũ ũrĩa ingiuga ta ũrĩa mũirĩtu ũcio mũyuthi mwenzangu auga rĩ, ũndũ wa mbere nĩ tũthomete nĩ certificate ci nyũmba. Ũndũ wa kerĩ, ũtongoria ũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũranyita gĩtĩ kĩu rĩ, mũndũ ũcio ndarĩ na expenses. Wanyita expenses nĩ ta kuga atĩa, mũndũ ndarathomithia, sawa. To ũngĩrora ta rĩu andũ aingĩ arĩa me thirikari-inĩ nĩ marĩkĩtie ũhoro wa gũthomithia na makarĩkia maũndũ mothe. Rĩu ũndũ niĩ ngugaga mbeũ njĩthĩ tũngĩheo chance ĩno rĩ, ona mĩrũrũngano ĩno ũrona ĩroka rĩ, ta rĩu ndĩraigua kwĩna nane na ndiũ ũrĩa gũkorwo ĩhana. Mĩrũrũngano tũraigua ĩroka rĩ, mbeũ njĩthĩ ona me thirikari-inĩ ya marũgamĩrĩire thirikari-inĩ rĩ, na mahote gũ stand up to the feet, wanyita, na mahote kũgiria aya angĩ anini. Nĩkĩ? Tondũ nĩkĩ nĩtũronekana rĩrĩ tũtirĩ na ũtigithanio ithuothe tũrĩ o thirikari-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita wega. Rĩu harĩ igũrũ rĩ, andũ arĩa me harĩ igũrũ rĩ, nĩ andũ maikangĩtie mĩaka, nĩ andũ marĩkĩtie kũrera, nĩ andũ marĩkĩtie maũndũ mao. Rĩu mbia iria maretha rĩ, nĩ cia gũtigĩra ciana ciao. Wanyita? Nĩ ngatho hihi no twaranĩrie nawe kuhĩrĩria haha twĩre rĩtwa rĩaku na nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ mũragerera ta mbeũ njĩthĩ gũkorwo mũgĩkorwo mũkĩnyita itemi thirikari-inĩ? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo David Gĩtaũ, ndĩ mũikari wa Kawangware Dagoretti. Nĩ nguga mbeũ njĩthĩ tũngĩheo chance tũtongorie, ona ithuĩ tũkorwo twĩ hau tũgĩtongoria, tũkorwo twĩ mũgata-inĩ ũcio, no gũkorwo kwĩ beta makĩria. Hihi nĩ mendekithia marĩkũ ũngĩkorwo ũkĩneana kũrĩ thirikari nĩgetha gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ manyita itemi thĩinĩ wa gũtua matua thirikari-inĩ? Magĩrĩire gũtũhe chance tũkorwo tũrĩ aingĩ, tũkorwo twĩ thirikari-inĩ tũrĩ aingĩ. Nĩ ngatho hihi no twarie nawe mam, wanjĩtie na rĩtwa twĩre no twarie nawe mam twanjĩtie na rĩtwa twĩre nĩ ũrĩ wanyita itemi thirikari-inĩ kana harĩ bata inyuĩ ta atumia gũkorwo mũkĩnyita itemi thĩinĩ wa ũtongoria thirikari-inĩ? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Maureen wa Mũhu, mwena wa Kawangware, nĩkuo ndutagĩra biacara. Niĩ itemi ndirĩ ndaheo thĩinĩ wa thirikari na no nyende mũno ndĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩgetha ndetere nginya andũ arĩa mena mawathe, arĩa me kũu mĩciĩ. No ngene mũno rĩrĩa nguona andũ acio magĩteithĩka, matige gũtinda makĩũrũra gũkũ street-inĩ magĩtũhoya hoya twĩ ta wana biacara. Nĩ ngatho, labda tukimalizia na wewe ndugu yangu, kuna haja vijana kuwa katika serikali? Kabisa. Mimi kama Alex Maingi, mkazi wa Kawangware, tunafaa kuwa tunapewa chance tunaingia kwa serikali. Shida kubwa na serikali yetu, ile pesa wanataka tutoe ili uingie kwa serikali ndio hatuna. Hiyo pesa kidogo wanatakanga hatuna. Tumejaribu hata waongo uingie wanajeshi ni shida. Unalisho pesa hata uuze shamba, hiyo pesa hata uuze nini, hata huwezi pata. Maybe uuze shamba uhamie town ili uingie mwanajeshi. From there ukiingia wanajeshi sasa ulipe pesa tena ununue shamba urudi tena ushago. Hiyo ndio ile biashara tumebaki nayo kama sisi. Sasa hii hatuna shamba, mimi sina shamba. Nitaenda kuuza shamba ya mzae. Asante na nĩ ngatho mũno Gitonga wa Wambui na toguo wakĩigua ũcio nĩ uguo uge wa mbeũ njĩthĩ agũkũ mwena ũyũ wa Dagoretti ya mũhuro makiuga mwanya na gũkorwo marĩ thĩinĩ wa ũtongoria nĩ makwenda makorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa gũtua matua thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ ũcio. Na niĩ kuma gũkũ Dagoretti ya mũhuro, ĩno nĩ kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.